Mũgũnda ũyũ wa eka 10 thutha wa Sophie Kavindu na mũthuri wake matigire wĩra wa ũrutani makĩingĩrĩra wonjoria-inĩ wa kũrĩma ngũkũ mwaka wa 2012, ũndũ ũrĩa ũkoretwo kĩtherema o mwaka gũkinyĩra rĩu nĩ mabotete gũkorwo na makĩria ma ngũkũ 13,000 cia matumbĩ na cia nyama. In terms of feed production, we have taken that route because of we want to maintain feed quality. We have had challenges whereby we get feed from our suppliers, but the quality is not very good, which affects our production. So we decided to deal with that challenge. We need to be producing or formulating our own feed. Ona thengia wa mathina ma wagi wa mai matũra-inĩ maya, Sophie ogete wĩbinyĩrĩria na wendo wa kwĩguna na kũguna arĩa mamarigicĩirie na njĩra ya kũthondeka mawĩra nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte abote kwandandũra wonjoria ũyũ o mũthenya na ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri wa bamĩrĩ yake. If you look at the unemployment rate in Kenya, it is increasing every year because every year every university is pumping new graduates to the society, but the job creators are not there. So for the youth, I would urge them to use where you are as an employment opportunity. Kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩonereria atĩ to nginya andũ ethĩ methe mawĩra wabici-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano kĩa ũbeani wa ngombo kũrĩ arĩmi ogete mekũthiĩ na mbere na gũtuga arĩmi arĩa monanĩtie gwĩka maũndũ ngũrani matũra-inĩ maya nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria. This community will benefit from the modern ways of doing farming, and this is what we want to encourage. So as AFC, I want to encourage the people of Mwingi using this farm as a demonstration that it's possible to do agriculture and be able to feed this nation. Iboya ria mũrĩmi ũyũ nĩ narĩ korwo andũ no methondekere mawĩra o bare mũndũ arĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩraga o bĩndĩ kũrĩ thirikari ĩmethere mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.